Nĩ mwena wa Kĩawara Kĩeni kũrĩa kũĩkaine mũno nĩ ũrĩmi na wendia wa itũngũrũ. Na ũmũthĩ ahũri biacara arĩa makoragwo makĩendia itũngũrũ iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ matetio nĩ ũingĩ wa itũngũrũ iria marauga ciumĩte bũrũri wa Tanzania. Makauga atĩ itũngũrũ ciao no kũbuthĩra irabuthĩra thitoo. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gitũ nĩ kĩrabutha mũno gĩa gũkũ gwitũ Nyĩrĩ kana gũkũ Kĩeni, na nĩkĩo ta gĩkĩ nyitĩte nĩ kĩbuthu mũno, na nĩkĩo ũrona haha thutha gĩtũngũrũ kĩu tũitĩte, tũitĩte tondũ twĩnakĩo mweri mũgima, rĩu tũikaraga tũgĩitaga tũgĩthuraga, tũgĩitaga tũgĩthuraga. Oho makauga atĩ thogora wa gĩtũngũrũ gĩa Tanzania wĩ thĩ mũno ũngĩringithania na cia gũkũ. Iroka cikaingĩra na raithi, na raithi na citũ nacio ciĩna goro. Rĩu ithuĩ twathi kumĩria na iria cingĩrire na raithi igatũhũra mũno. Na rĩu o makendekithia kũrũgamio gwa kũrehwo gwa gĩtũngũrũ kĩu makĩũria President kũingĩrĩra. No njũrie President witũ na gĩtĩo kĩnene mũno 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 atũgirĩrie indo ici iraingĩra Kenya kana ciongererwo igoti nĩgetha indo ici tũhote gũtwarana nacio. No mwena ũcio ũngĩ, kwĩna arĩa maranyita mbaru wendia wa itũngũrũ cia kuma nja ya bũrũri, makiuga atĩ nĩ gĩtũngũrũ kĩrendeka mũno kuona gĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩkoragwo na goro mũno. Rĩu gĩtũngũrũ gĩa gũkũ local kĩrĩa kĩrĩmagwo gũkũ nĩ gĩkoragwo na maĩ maingĩ na nĩ twendagĩrio goro, nakĩo kĩrĩa kĩrauma TZ nĩ tũrenderio raithi na nĩ kĩũmũ. Oho makongerera kuga atĩ Gĩtũngũrũ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩkoragwo na wĩra mũingĩ na gĩtimaheaga baida ta kĩrĩa kiumĩte Tanzania. Na gĩkorwo gĩa kũhe ciringi baida ya ciringi 700 rĩ, na nĩ gĩa TZ ndĩraria ũhoro wakĩo. Gĩa Kenya nĩ ũkona nĩ gĩa kũhe ciringi 300 kana 2 kana ũrĩa cia mũrigo. Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩa Kenya. Rĩu ona kona kumaanisha gĩtũngũrũ gĩa kwanyu kĩramũnyanyasa, gĩa kuma ũgeni-inĩ gĩũka gĩkamũteithia. Ona ti kaba kĩu kĩa ũgeni-inĩ gĩgagĩũka gĩgatũteithia. No arĩa marĩmaga na kwendia gũkũ makauga mbeũ cia kũhanda icenjio na makoria atongoria ao mekinyie kũmateithĩrĩria. Ikoragwo i nyũmũ kũrĩ gĩkĩ gĩa gwitũ makauga nĩ kĩigũ na rĩngĩ nĩ mbura kana mbegũ ĩrĩa tũkinyĩire. Nake mheshimiwa witũ kanini kega acoke na mũciĩ oke tondũ rĩu ithuĩ tũrorete kũinũka. Na nĩ ithuĩ andũ ake. Ngucanio ĩno ĩgĩthiaga na mbere mũrĩmi arĩ o mũgũnda, na kĩhonia gĩgĩethwo, hena bata wa kũgitĩra mwendia na mũrĩmi o taguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.